Takajuri kiruto no ibahau. Yes. Psalms ri yandikitwo before or after. Ya Kwa Kristo. Yandikitwo before. Yes. Na reference ino raheana atia. Ni urathi. No tore tukoragia riri. Taru Jesu aragwo ni yakwa mutharabaini. Taru for example, ni twathoma uria horagwo ni ibuku nginya uria neanire mugongo wake nigetha hurwo. Isaiah onete undu ucio tanoka. Nitwe ndona Isaiah na Psalms ni mara emphasize muno ngarigwo hau na kuguo ni urathi. Fitari akendeka ugire atiriri anafia tene ri maragia na roho wa Kristo. Makari undu uria ugoka. Na nikyo kira ugithoma maandiko mugite atiriri Jesu hindi atarageria thino no menya aruto aria mathia Emmaus. Jesu oriukari aria matamenyaga. Uga weka ri authority Jerusalem we wike. No toyo ure kora handikire. Makimutararia na matima ina Jesu matararia. Jesu ajire kumahuburiria Psalms. Uria kora thitiguru riake. In fact ugithoma maandiko wega muno kedaririo maandiko mugite. Ugithoma maandiko wega muno ri maandiko mugite aje kumahuburiria Musa. Maandiko makigwa Musa ri ni kugo mafuku matano ma watho. Kuna madini athi amahire Samoni ya Genesis, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Na akimatariria ciothe mafuku matano. Then akisoka akimatari anafi ure marathite Isaiah iguru riake. No ri atana matariria Psalms ri magikinya. Na maandiko mugite ni ndaguthi na mbere. Koguo hakuwe ni ndaguthi na mbere ri. Ndaramaanisha ati guthi na mbere tu ati na rugendo. Kora maanisha guthi na mbere aigire Psalms. Tana yo Psalms ni ataragirie taru Psalms ni ateriri horo ni tari horo wa Jesu Kristo ko mutharabaini. Ko ne kana Psalms 22 ikiratha uria Jesu. In fact ogenda komenya ginya Jesu ni kurika tukiwa Jesu akwathire ko athire icua hell. Iri taririe muno ni Psalms. Ne tonagia Jesu akwathire hell. Aikara nduku ithe to hell. Tono ginya giathire hell. Tanu muhia thi yako hell. So angiageria guthie hell giathire ko. Na muhia fati guthie hell. Ko no ginya giathire kwa ngoma hell. Ato represent nigetha ni ndikana thie hell iguru akire wo ithenya riakwa koguo athire hell na mendo we tore hatu gitariria borothi hindi ingi tukiuga hell aganitio maita maigana meri hari na muno uyu andu aria aganu na muno andu aria thingu muno andu aria thingu etagwo ki paradiso niguo na Ibrahimu. Jesu athire mwana Jesu ahitukire guko Ibrahimu mari ku daikarire athire ahitukite tondu menya ni akuite muico uria wahonoka mutharabaini agithie kimutiga paradise agikuruka agithie ugugi arikia assignment ri aya ngene akiumira nao maandiko mugite thini ibuku ria Efeso thini wa guo yake ri akimakua akiambata nao koguo riu gutiri paradise ni acenjirie ndikoro kuria hell yathire that heaven riu ndikio Paulo akiona iguru ria gatatu onire paradise iguru ria gatatu koguo riu ni umire na thi mbere yari na thi no ni umire riu wikuri iguru riu mundu muthingu akua athiaga that heaven no mwaganu athia kundu gatagwo Hades kigo gicama. No na ka explanation ko wa make nikagia ga andu ingi muno tu matihota kuona sarikire gitumire Jesu atetwike athie hell. Jesu athire hell. By the way Farothi aganirie muno no gonyite wega muno omenye mwiro wakwa atarirwo ku mwiro wake wigirwo mbirira-ini mwiro wigirwo mbirira-ini ri soul yake githie ku kuria hell. Arikia assignment ya hell ri akigerera ngirivu-ini akaya mwiro wake agicomoka. Todikana mundu na spirit na soul na body. Akiwa tere I commit my spirit. I commit spirit kikwe Ngai. Agicoka body gikwo ati ekeigwo grave-ini soul gikuruka ku hell. Akiumira ri agithie grave-ini akioya mwiri wake. Arikaide no mokina magefti higa. Gicoka akiumira mwiri ungi. Akiamba gicera hau mbere-ini hanini nigetha be ateithia mere Magdalene aria magiagwo ni ate korathi na mbere kimura tukahutie tondithie tugwa baba to no ginya eta muthinji Ngai uri munene no ginya Ngai ile thakame yake athie nao to the tabernacle mucio matu-ini thini wa masisitiri stira mita maigana maita mugwanja koguo angiamuhutirie muthinjiri Ngai hindi ria toraga thakame haria guti mundu afatie ukoro kundu ku no ti mundu afatie kwaria. In fact adothe mafatie ko makirite mafatie ko hare murango-ini tando hare na gatama ka rendi kaigago hare murango-ini na we no etagwo the scapegoat iria igagiro mehia gakuwe gatoro na kou ri no nginya ngiohirwo gatama ka rendi ethie na kou na ndigacoke tando yacoka ni thahu nikigwa ne gaturume kare geftagia ki kagondu kare geftagia ndurume iria geftagia mehia igathie pio mehia macio mefatie fio ri hare murango-ini ri tebana koiniri gatama karia karendi kohetwo haria ri gacenjagia gatika gutukana karendi gatukana ka hoiti makamanya bas nitwoherwo mehia na nikyo Jesu akiamu ekirwo gikuo ke rendi
tando ndrume ria yakuaga haria no nginya ngehirwo gatama gaki ka red no hende kona niyo mehio ni mathirari hari hagacenjia yakorwo ti ya red ni ya white niko Jesu hindi ria ariukire okire na nguo cia white tando nginya ngehikire maundu macio mothe